nä wega kwä ra mwä roreri atä rä Kamau angäkorwo nä roka Nairobi å ke na iburi nä kå raura angäkorwo roka Nairobi ubebe mwamvuli. Mvua ni kubwa. Kuna mvua Nairobi. Riu reke tuingire gatheti-inĩ tucimuramure ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga ciandikitwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na ithuĩ tũraciaria na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tutikuongerera amu tutiongagĩrĩra, tutikuruta amu tutirutaga uria hihi tungika wa gĩthĩnji no anga kũnokoreria kana gũtenderia iria ibatie nĩ gũtenderio ndukamene mwaria njarie ngeri metumũragwo ehiũ niguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tuingire ngatheti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa ratwĩra atĩrĩrĩ ndongoria andũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ marekora na thĩna mũingĩ mũno na kũratuĩka nĩ maragagio mũno nĩ maabithaa a ũgitĩri na muthenya wa ira muthenya wa ira kũrĩa mwena wa Gĩtarĩ nĩ ndĩ mũrata wakwa gwĩtwo Mrs Maringa na Mr Maringa makoragwo kũu Gĩtarĩ muthenya wa ira gwatinda maabithaa a borithi mathiĩte mũciĩ kwa governor wao tondũ governor county ĩtagwo Trans Nzoia tagwo Natembeya ũrĩa ũrongerera ciĩko cia President Ruto na thirikari arĩa maraigua na makaigua rugarĩ wa kĩndũ gĩtagwo state machinery Kamau rĩ nĩ ũritũ wa thirikari. Rĩu kũratuĩka thirikari rĩ nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ na mũkĩrũku kũrũa mbara cia kĩũteti kana kwĩrĩhĩria kĩũteti. Andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ĩhana ta ĩraruta thirikari mahĩtia nĩ maratuĩka target. Amwe makagĩrwo nĩ tondũ wa gwĩkũĩrwo ungumania na arĩa angĩ makagĩrwo atĩ nĩ mararia mĩario nĩ maratuhũka. Njorogwa gĩthĩnji maũndũ maya tũrona mũno mũthenya wa ira na iyo rĩ nĩ maũndũ ngathĩti ĩratũririkania mathiĩ kũhanana na marĩa mekagwo hĩndĩ ya wathani wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa aruna a hĩndĩ ĩyo Deputy President William Ruto magĩragwo Friday kwarĩ kamata cia Friday tondũ nĩ monekanaga ta mararegana kana mareganĩte na mũrũgamo wa kĩũteti wa hĩndĩ ĩyo. Na imwe cia ciĩranĩro iria president aranĩire nĩ igĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ĩkagagia andũ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti. No kũrĩ mũthenya wa wikendi wikimia kĩu gĩathira rĩ andũ amwe marutaga wĩra thĩinĩ wa executive wanaigua mũndũ wa executive ũcio rĩngĩ nĩ waziri na ateti me hakuhĩ na president nĩ maiguĩkanire makĩruta mĩkana kũrĩ ateti na atongoria amwe atĩ nĩ mekũrũtũnga. Kwa mũhiano kwĩ mũthenya wa kiumia wa minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Kipchumba Murkomen kũrĩa Gĩtarĩ nĩ arutire mũkana kũrĩ governor Natembeya atĩ Natembeya we ũkoretwo mũndũ mũnene thirikari-inĩ na nĩ ũraga gũtĩa thirikari ĩno ĩkuo nĩ ũraga gũtĩa president ũrĩa wĩkuo Natembeya nĩ ũkũrũtũnga. Mũthenya wĩra ndarakĩrũtũngire ona mbica ĩrĩa haha wa gĩthĩnji nĩ borithi magĩikia tear gas tondũ arũmĩrĩri a Natembeya nĩ mararia na makaiga atĩrĩrĩ ithuĩ governor witũ ndarĩ na mahĩtia. Natembeya kũratuĩka nĩkĩ ekĩte kũratuĩka atĩ hena tũthendi cia ciringi bilioni 1 na milioni 400 cia kaunti ya Trans Nzoia ihũthĩkĩte na njĩra njega. Nĩkĩo maabithaa EACC mararokete gwake rũcinĩ tondũ hena mbeca irĩhĩtwo na kũratuĩka nĩ amũkĩrĩte mbeca icio kũhĩtũkĩra andũ maretwo proxy nĩ kũgerera arata andũ aku arĩa ũĩ no tiwe. Reke tuke kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũranyitirwo ũretwo Salasia Peter Salasia nĩ mũmbunge wa Mumias East. Kũratuĩka nĩ arĩga gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria haro gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Baruya na rũrĩrĩ rwa Jaruo. Rĩu nake arakĩgĩrwo nĩ ũndũ wa hate speech. Kwa Gideon Moi mũrataguo rĩ Mangidi chairman wa kĩama gĩa KANU mũrata wa Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ ndingĩmũkana nĩ marĩ kambuni ĩtagwo Kencont Container Freight Station ĩrĩa nyina wayo etagwo Signon. Nona marori mandĩkĩtwo Signon mũno nĩ ma family ya Moi mena mũgũnda haha Mombasa Road ũrĩa kũratuĩka nĩ gwa Kenya Railways kũrĩa kambuni ĩkoragwo. Rĩu nakuo rĩ thigari mararokete no wĩciria nĩkuo bomu ithondekagĩrwo. Na noiguo maraiga atĩrĩrĩ nĩ maraneana documents cia kuonania mũgũnda nĩ gũkombora makombora ti wao no makerwo ti atĩ nĩ moete na mahĩtia wakĩrigwo atĩ iko nĩ gwĩkombora rĩ wakĩhĩtia nake. Reke tũthiĩ kũrĩ witũ Rigathĩ wa Gachagua na nake arĩ o haha arĩ o haha tũmũkore page 7. Rigathĩ wa Gachagua harĩa page 7 Njoroge rĩ weekend yo yathira specifically muthenya wa kiumia rĩ atindire kũmũranga
Yarĩ Mũrang'a. Yes. Na kũratuĩka nĩ tũpanyaruti twamũteithirie. Tondũ aumĩtwo thutha nĩ thigari 101. No atarire. Nĩ Gachagua mwenye ũraugire ira. 101. Nĩ ũraugire ira. Okay. Rĩu koguo no agĩtwĩra rĩrĩa amatarire. Okay. No atĩ ena andũ ake kwa thirikari kwa intelligence mamũheaga ũhoro. Okay. Mamwĩrire nĩ twacokanĩrĩrio hamwe mũnene thigari cia NIS. Acio nĩ ya gwa gacerũ ũgacekwa ũgacerũ. Thigari cia DCI. Acio nĩ ya ũthuthuria. Na thigari cia maũndũ ma general. Yeah, it was a team of officers drawn from the National Intelligence Service and the Directorate of Criminal Investigations, highly trained. Na kwĩna ngĩra watiga General Service Unit nĩ GSU. Nĩ GSU yona nĩ ogwethaga acio. Na borithi ya AP. Highly trained, mathire gwake kũrĩa Nyeri County na macoka magĩthi Karen. Highly trained men mathire na mahudi, ndũngĩmona ũthiũ. Magĩbuata na ngathĩti yoria nĩ aya nĩkĩ mũrethaga rĩ atĩ marethaga mĩcinga tondũ rĩrĩ wa Gachagua ararugũragia kĩama nĩ kwarathũkirio rithathi na mĩcinga ĩyo mũrurumo ũcio rĩ thirikari nĩ ende kũmenya nĩ mĩcinga mũthemba ũrĩkũ. Mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire atĩrĩrĩ ena marũa magũkorwo na mĩcinga, yani kana andũ acio maramũrangĩra rĩ nĩ andũ mena license. Nĩ njoroge ndũngĩkua mũcinga ũguo licensed firearm holder na mahetwo license ĩyo nĩ thirikari. Rĩu kũratuĩka thigari icio ciothe ciacokanĩrĩirio hamwe ikĩrwo ihinge njĩra ciothe cia kũrĩa wa Mũnyoro kuma Gatanga na Karen nĩgetha ndakona gwa kũrĩra nĩgetha akiuma anyitwo. Rĩu araiga atĩ ona to ũguo aracokera araiga atĩ andũ acio marendaga kũmũraga na njĩra ingĩ atĩ nĩ marenda kũmũhe poison. Ndathikĩrĩirie mĩario yake marendaga kũmũhe poison ndegũkua hĩndĩ ĩyo akue kahinda-inĩ ka mĩeri 3. No mwaria wa thirikari tondũ tũkĩagire kũrora mĩena yothe rĩ mwaria wa thirikari ũgĩtwo Isaac Mwaũra rĩ aroiga atĩa mũthũngũ wa Rũirũ nĩ arambire ararega araiga atĩrĩrĩ gũtirĩ na mũbango o wothe wa thirikari wa kuga atĩ kwĩna gĩkundi gĩtũmĩtwo kĩretwo state sanctioned killer squad atĩ gĩtũmĩtwo kũraga na kweheria Gachagua. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra rĩu nĩ mwaria wa thirikari. Rĩu tondũ twakĩamba gũthoma ũrĩa Gachagua araiga na ũrĩa kũkĩrĩ mwaria wa thirikari ũgwĩtwo Isaac Mwaũra akoiga atĩrĩrĩ thome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ. He dismissed Mr. Gachagua's utterances. Arambire arateanĩria mĩario ya Gachagua kũmĩteanĩria nĩ kũmĩagĩra kĩene, terming them outrageous and laughable at most. Atĩ nĩ kĩndũ wagĩrĩire gũkĩrora ũguo we ũtheke na ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Ũtheke rĩrĩa mũndũ arauga muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Tũrathoma ũrĩa kwandĩkĩtwo. Sorry. Rĩu atĩ nĩ outrage atĩ nĩ kĩndũ wagĩrĩire mĩario ya Gachagua wambe ũmĩagĩre kĩene ũcoke warĩkia kũmĩagĩra kĩene rĩ ũtheke na ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Niĩ no nyende tacokera rĩngĩ na gĩthũngũ ndikerwo ndataũra kĩu gĩtarĩ gĩakwa. Araugire atĩ mĩario ya Gachagua's utterances terming them outrageous and laughable at most. Outrageous nĩ mĩario nĩ ng'ano cia marimũ. Outrageous nĩ kĩndũ gĩtarĩ nĩ rĩrĩ nĩ ta kwĩrwo atĩ nĩ ng'ano nĩguo heka zabu nuasi. Njoroge niĩ no nyende ũnjĩtĩre Isaac Mwaũra tondũ nĩ njũĩ ndũngĩkĩaga namba yake. Oke ndĩmũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ekuga nĩ araumwo thutha na muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ rĩ Mwaũra icio nĩ ng'ano cia marimũ. Nĩ outrageous na laughable at most. Atĩ twagĩrĩirwo gũtheka rĩrĩa Rigathĩ arauga nĩ arabuatwo. You are very right. Haya igwe njĩtĩra Mwaũra ndĩmũrie. Nĩ ngũgwĩtĩra. Aracoka araiga atĩrĩrĩ Mwaũra atongoria nĩ mekwendwo kana nĩ maratarwo they desist matige na meherere muno from inciting the public in order to gain political mileage. Gũcocera mũingĩ gũcocera magĩrĩ nĩgetha mekũrie kĩũteti. We are living in the era of misinformation and disinformation. Twĩ kĩhinda-inĩ kĩrĩa andũ maraheo ndeto citarĩ nginyanĩru. Na Akenya na ithuĩ nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkũheo ndeto rĩ rĩrĩa mũgũthikĩrĩria ateti na atongoria rĩ ona inyuĩ rĩ ndeto imwe ciaingĩra ya gũtũ gũkũ rĩ cikaumĩra gũkũ. Ũcio nĩ mwaria wa thirikari. Mwaria wa borithi rĩ na nĩ mũndũ ngũmenya mũno na no mũrata wĩtagwo Mũciri wa Nyagarĩ. Nĩ amũmenya tondũ atũrĩte gũkũ Kiambu. Atũrĩte Kiambu mũnene wa borithi. Haya Mũciri Nyaga mũnene mwaria wa borithi rĩ
arauga atiriri ometa borithi matigwite kindu ta kiu. We have had no operation tutirana arutire turatumite mathi kuria gwa Gachagua. Riu marenda kuga Rigathi wa Gachagua ndaramenya uria roiga. Andu acio Rigathi wa Gachagua araugire thigari 100 cirari gwake Nyeri na Kireni ri. Munene wa borithi arenda kuga mwaria wa borithi ri muciri ri arenda kuga thigari 100 no cikoro ci handu na ndoi. Araiga atire mwaria wa ithu gukuotio na tukweti Gachagua. Mwana incho ratwirorera ri. Na Njoroge ujetekerie ri gakiuria ciuria tondu no wira wakwa. Igwe araiga atire we have no information on any such police operation. Niguo Gachagua atwira gwake ni kurari mucio wake wa Munyoro na mucio wake wa Karen. Kurari thigari 100 ri omwe 101. No mwaria wa borithi ndoi kondu thigari ciake 100 no mwe maratumitwo wira tocio. Ate gutirari frigiciani teyo mutijetekeria majuri andu aciuria ithira njira ngwetirio uyu eri no nyende eri tondu aya ni andu anene thirikari ni etigo no guceria muciri nyaga onanie no njende kumwita o ni mwari wa borithi no ni mwari wa thirikari mena authority tumori ciuria cia yes tari mwaura kuga ati miari ya Gachagua ni rafabu aigatire ni outrageous yabe agirwo kiene nona wakora Gachagua kigo uguo ri He said he dismissed Mr. Gachagua's utterances, terming them outrageous and laughable at most. Kogo wakora miari ya Gachagua kuringana na thirikari ri umeagire kiene tondu mingano cia marimo ucokio theke ucoke thi bypass utheke riria Rigathi wa Gachagua arauga ati thigari icio Njoroge ciromete kwa thigari icio ciothe cirathiete na makemiko mabu poison maisha akue thutha wa 3 months toria matifekire ati tutheke Gachagua kiugo uguo page 6 nake natembea ri iratinda gwatindwo gwake gwatindwo gwake na ndwagitwira arekwirwo ati ni ngumanite ciringi bilioni 1 na milioni 1.4 billion iria turatuika atiriri ciairwo kugerera through irregular procurement gutiagereirwo mutaratara mwega wa thuguri ya thika ni procurement na irari maabitha ya IECC tondu ni marathiite kuo ri maratungania na andu arakaru andu akuu mwena wa Gitare marathukangirie ngari icio ngari 5 ino ni mwe yacio no murona ha bica-ini ino ni ngari ya thigari cia EACC na no marari na riri na nikio maretete GSU mamateithie maabitha ya EACC tondu muingi uri urari ku mwena ucio urari na matukuya makiuga atiriri matikureka munene wao agagio one na munene wao ni George Natembea tuthie riu page 2 omothe kwina mucemanio munene muno njuria ni wao nau wa kamiti ya githomo ya bunge na kamiti ria andikaga arutani wira nayo TSC ni maracemania tondu arimu 25 na 252 ni maerega kuheo promotion ni makihaicio ngathi no nducio kirehe thina gugituika ati TSC ndiahuthirire criteria iria yagireire TSC ikirwa atiri ni kamiti ya bunge mucoke thutha muthi murumirire maundu maya murumirire riri mukihana promotion Njoroge murumirire uhoro wigie miaka iria mwarimu asavite na giko mwarimu ni asavite kodo for more than 7 years and in the same job group and are within 3 years of retirement mwarimu ucio nafati go promoto very good ate thini wa miaka 3 igukania gukorwa akirita yari ni agirie ku promotwo na karita yata promote to ikonia tugazite miaka 7 guthi na iguru TSC ri uguo tigwa yakire ruo mothe yaheanire promotion kiudutho ruo mothe mathimere abunge ni turafuatire uria mwatwirire na riu ri to promotete andu aya naya riu thina wa haha ni atiriri he mundu urahetwo marwa ma go promotwo ni megocokio ni agutunywo na nindi Kenya ka kwe ndu geke kana ndwage ngarari taru hau kiandari igoti riraheanire watho niragiririe bunge gukanjiriria guvet andu aria mamuritwo matuike IBC commissioners Njoroge wa githiji ngarari cio banirio na thi na gutire hindi andu makaiguithanio the o tiga hinie na twiguithaniria kurutithania wira uyu hamwe andu kuma riria Ngai ombire thi megutura na ngarari riu ri IBC ndikuvetwo rikora tikatire andu IBC matiguvetwo nginya mweri 29 ikinye nigetha gukorwo gwathikiririo cira tondu ni kiria marahirwo rikirito temporary injunction ni tugweterera tondu Kenya gutie kundu irathie bururi uri okuo ritanjira atiriri
implication cia maundu ta mai koragwo cieke ni kuringana na meciria makwa ta mundu ri ni ati no tucerithirie githurano tungithaka kia 2027 kana githurano kiu kiharirio na ihenya muno undu tari mwega ni tondu wa mahinda ukorwo mathiete undu ucio ngina ati ni turaima kihoto andu aria matari na atongoria thiini wa mbunge cia county na thiini wa mbunge ya bururi ririkana kwina andu mwaka uguthirite matari na representative wao ko ne kwananga na kuna kihoto kia andu acio kuratuika andu aya ana tiothe petitioners mena thina nao petitioners ni andu aria mathiite kuga matiraiguanira na guthurwo kwa andu aya wa mbere aretwo Erastus Endung Ethekon unwe wendekithĩtio atuĩke mũikarĩri gĩtĩ wa IBC no ria turerirwo atiri ni muthiriti wa hakuhi yes wa mundu munene kuria State House witagwo Nanok yes haya gũgatuĩka atĩrĩrĩ Hassan Nuru Hassan no cio ngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo atia Mary Karen Sorobit no cio ngĩ nĩ Anne Nderitu uria ni mwandĩkithia wa ciama cia ũteti na gwacoka gũtuĩka atĩ president rĩ ni aregire ku observe kindu gitagwo regional and ethnic balance in the selections ati ndanahota kurora ukabira ya mundu kuria imite na itura ria imite tondu akiuga atiriri mundu witwo Ethekon na Sorobit maimite Rift Valley anjita haya atoni General Dorcas Oduor akigerera niwe ritugagire utetera thirikari arerite igoti atiriri ciro cio rehetwo ku uteaniriei no ni marakiambira kuga atiriri maraiga atiriri tungiaga kuheo injection ya kugiria guvetwa andu aya ri tugakoncereirwo ni mahinda nanyita ora maraugire marerire maratongoretio ni muita niwe ndio senior council Paul Muite no uratetera cio areri igoti atiriri uga gutuhe injection tu betugiria Kamau ashiri orio ciuria ni bunge ri ora kugacoka utika kwa na mahitia tugakoturia cerere turoga tuthie page 3 na ni ndeto cikujikira kieha na ni muno ici ni ndeto cina kieha muno cia Father John Maina uria mwiri wake uronekanire Kikope kuria Naikuru Father John Maina arari wa kanitha wa Igwamete Catholic Parish kuria Nyandarua ciumia igĩrĩ thiru Father John Maina ni mari na deputy president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua kanitha-inĩ ũcio wa Igwamete ona ndironire mbica ona kwĩna mbica nyingĩ mũno ciake mena Gachagua ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ kũringana na borithi kuroneka ta Father John Maina oragĩirwo kũndũ kũngĩ agĩcoka gũthiĩ gũteo harĩa Kikope thigari nĩ ciragĩka ũthuthuria na nĩ maroire namba ciake cia thimũ nigetha marutithanie wĩra na Safaricom nigetha mone atĩrĩrĩ matukũ-inĩ make kana ndagĩka-inĩ ciake cia mũico rĩ Father John Maina hihi maragia nao na njĩra ya thimũ kana njĩra ya kuonana na kuratika haria rateirwo ti haraihu na haria hateirwo Father Anthony Kaisa no rikana mudeta wa Father Anthony Kaisa ari kuo hindi ya hindi ya wathani ucio ari kuo hindi yo riu ri turakirwo mwiri u ni ukurorwo nigetha kumenyekane fiyo uria Father John Maina arakuire andu akuria Nyahururu Njoroge they are demanding thorough investigation mada wiko uthuthuria baranginyo no uthuthuria mukinyaniru and arrest of the priests killers na aria maroragire Father uyu manyitwo tondu ni marenda kumenya no ucio uroragire Father Maina na aramuragire niki Father Maina arari niki giki arendaga mumuragi Father Maina arari mundu mwenyihia arari mundu urerutire gucenjia uturo wa andu arari mundu uraheaga andu mwihoko mundu uranyitagirira andu ni tuoro ni mundu wa bata muno niguo murumiriri umwe wa kanitha ugwitwo Wairimu wa Karanja aroiga na maraiga Sunday wengi nigetha tanoragwo ri ati arutire mitho kawaida ari o mukenu na maramutambura ta mundu uthikagiriria mundu mwega ona mundu taikoro na thu na mundu wa mutwarira gathina ri ni arakuiguaga na mugetha kihonia kia thina ucio uraguthumbura riu ri ni ateti ni mathiite gwake muthenya ucio wa Kiumia kwari na harambe ya kugura church van na no gwakungũagĩrwo miaka 25 kuma kwambĩrĩrio gwa Igwamete Catholic Parish Njoroge tuthie page 3 yo nĩ 3 tuma 3 tũgũthire rĩ tũgũthiaga page 12 na ndũkangararia ndagũkararia page 12 ndigũkararagia nĩ ndeto cia waru thengio nĩ kwaga kũngararia hĩndĩ wa ngararagia mwaka ũyũ nĩguo ũtarangararia waru rĩ waru andũ gũtirĩ mũndũ toĩ waru ona ngo ndari ona waru rĩ
waru nĩ ikũraga mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria kũrĩa Nyandarua. Ndigwĩciria he mũgĩkũyũ ũtarĩ warĩa waru. Haya, na waru rĩ no ũcirĩe na njĩra nyingĩ mũno, no ũmĩrĩe ya kũrugwo, no ũmĩtherũkie, no ũmĩhĩhie, no ũmĩkime irio, no ũmĩthondeke wĩmĩke value addition ĩtuĩke chips kana crisps. Nĩ maũndũ maingĩ mũno waru ĩngĩka. Na tũrerwo kana ũkũmĩrĩra mũkuru kana ũkũmĩrĩra kĩreni, waru nĩ waru. Waru nĩ waru. No rĩu hena ũthuthuria wĩkĩtwo Njoroge, nĩ andũ maretwo Pest Control Products Board in Kenya, magathiĩ Nyandarua tu kurora waru iria tũrĩmaga. Njoroge wagĩthĩnji waru irĩmagwo Nyandarua ikarĩmwo Bomet, Meru, Naikuru, Uasin Gishu, Naroko, Nyeri, Kiambu nĩ mũrĩmaga cia Marebe, Trans Nzoia, West Pokot na Elgeyo Marakwet. No andũ acio makona kũrĩa megũthiĩ gũfocus nakuo nĩ waru iria ciumaga Nyandarua. Tondũ kũratuĩka atĩrĩ Kamau, gũkũ Kenya nĩ mambe mamenye mahĩtia mao nĩ marĩkũ na marathi gwĩka ũthuthuria. Harĩ ndawa cia kũhũrana na tũtambi iria ihũthĩkaga gũkũ Kenya rĩ 10 rĩ, 3 nĩ njeherie nginya kũhũthĩka kũrĩa Rũraya. Cihĩtũkaga atĩ igoka gũkũ. Taigua, research has shown that 3 out of every 10 pesticides registered by the Pest Control Products Board, PCPB, in Kenya are withdrawn from the European market or are heavily restricted due to potential chronic health effects. Marareka cingire gũkũrĩke mbere. First of all, marareka cingire nĩkĩ? Nĩgetha macoka mathimakagie mũrĩmi. Kama nĩ mwarekereria ndawa cingire. Mũrĩmi no ngoĩ. Mũrĩmi tũbuata. Ithuĩ tũtiũĩ ndawa njega na njũru. Njoroge. Njoroge wagĩthĩnji. Oi. Nation caught up with some farmers from the region, Natrali Horo Nyandarua County, who complained that the study appears to offer a blatant condemnation of farmers from Nyandarua. Kwati karimi ya Nyandarua nita umarokirwo ni uhoro cio tondu kuratika atiriri. Na ithio turaninwo. Umenya tha ici kwina makiria ma 50, kwina makiria ma 50 cia waru. Na and the local potato varieties in Kenya with the shangi, no igwa waru itagwo shangi. Ndĩ mĩũ shangi na ndera mwana. Being the main variety grown and consumed because of its ready market, good cooking qualities, readily available seeds and high yields and early maturity as compared to others. Waru no ya shangi ni kuraga na ihenya, ni rugago wega, ni korwo na quality njega na ni yani ikikurio ni kuragio na ni njega. Why Nyandarua County? Riu hena mathina meri. Why other potato growing counties were not included in the study? Riu study irathire ya arimi 275 random mategutarwo ati ni aha. Kuronekire atiriri na kureko analysis ya waru 13. Waru 16. Irona ni atiriri 98% ya arimi 100 ri ni maraigire ni mahuthagira dawa icio iria cigiretio na iria cina ũrũrũ makĩria ũngĩcoka ũrehere thĩna mũhũthĩri kana mũrĩi wa waru. Aya rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ gũkongererwo haha rĩu magĩthi kũ Nyandarua tondũ maragĩthire kuo nĩgetha matũthũkĩrie. Tigũthũkĩrio mũrathũkĩrio ngo waru ĩna ndawa nĩ ĩrorwo. Waru ici ndawa icio cigoro mũno. Tondũ wanyua ndawa waria waru ĩyo Kamau nawe kana wanjĩra no ĩrĩrwo Karen kana China kana mũkuru. O kuria warira ngo ina ndawa njuru ri ni we guthiria waru cito ne jaga. The blanket condemnation is unrealistic. Ndogire kuga waru ciothe ni njuru. I'm a member of a potato cooperative society. We do random farm visits and I can attest that the allegation is false. We read sinister motive in the report, says Mr. Kanyoni, also the chair of Olukarau Dairy Farmers Cooperative Society. Arimi ni mararegana na uhoro cio thirikari iraiga kana andu aya ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa ndawa ici citagĩrĩire cia tutambi na kuhurana tutambi na kinakiri kama ureke twarie ma ungenia waru ina ndawa ici waru yo ndiumaga Nyandarua yuma kũngĩ. Haya ni thina wakwa ni uyu ino iretwo PCPB ri Pest Control Products Board ri yatwira ati ndawa iria cingiraga gũkũ 13 nĩ ngirie gũhũthĩka kũrĩ Amerika mabũrũri ma Rũraya na ici ingĩ ona nĩ njĩkĩrĩre mũkana wa kũhũthĩka na ũritũ mũno nĩ ũndũ wa ũrũrũ wacio. Rĩu ithuĩ Kamau tũgwĩka atĩa? Tondũ kũratika overuse of fungicides in Nyandarua is due to rise in disease related to extreme cold weather. Niguo agronomist kwĩheho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbaa rĩ no nginya mũikare mũkĩhũthagĩra ndawa nĩgetha waru ici itikahie nĩ mbaa. Mahĩtia mau mangĩ marekwo rĩ nĩ atĩ waru nĩ iragethwo itarĩ ngũrũ. Nona ndio citao mĩcũnũ. Waru itarĩ nyũmũ. Kahũni tanjĩra waru itarĩ ngũrĩrĩru. Tũrĩa mĩkorobia ĩtagwo mũrarũ rĩ ĩno waru itarĩ ngũrũ mũmĩtaga atĩa? Ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo
kana ni mucono ke mucono waru etari ngurererue ni maracienja muno na inyo Nyandarua niki hau ni muratuconora mugeterere kure biu ikuririre nigetha na ndawira murahurite ri enyueke ethire nigetha waru yo yenyewe ri kiwaru kyo kenyewe kiume iume koguo hau ni ndona no hakorwo hena mahitia kuria Nyandarua kaho ni murore horo ucio tondu inyu ni muwi taru Njoroge ni uwi Nyandarua turi hambia cigana Kenya Nyandarua na kuri mawaru tu 50 billion 50 billion kaho akare haga cigana Tachoka page 10 the potato industry contributes close to 50 billion to Kenya's economy 50 billion na mugage ati andu agitowero 50 billion and it supports the livelihoods of around 2.5 million people. By the way, nagatowero ka waru na miji. Tiga ni thire tuthia ringi tukahite tukongerera thubu muingire. Guti kindu gicama oguo. Tereke ngurekererie. No nduga Kenya's national domestic demand for potatoes stands at about 3.1 million tons. 3.1 ni cio twendaga. Iyo ni ria demand ituko producer gake. To producer ga 2.8. 2.8 na twendaga 3.1 koguo ni turabatara koguo ni tukuraga waru nja koguo na andu mangihanda waru etinde makaihuria kira kirendekana thoko ya waru ni nene guku tu ona stathiete nja haya page 10 ri bururi wa Tanzania turiganitie ri na toro tutikahure tukuhura turaiga uria kuri kwari uria ngatheti yandike kuri a Kenya marathiite kuria bururi wa Tanzania tondu wa mbere twambe turikanie murori atiriri bururi turiganitie wa Tanzania ri kwina githurano next mweri wa 10 ithurano kia president na mundu ria marahuranira na Samia Suluhu Hassan witagwo Tundu Lissu na urikana Tundu Lissu ni aria rathangwo ni warikana ni arekora ni wake magitawo Chadema ni ena cira na urajagia ira riu aho ateteri ihoto cia muingiri akuma ku bururi wa Kenya na mawakiri matiganite ri ni marathiite ku kuo nigetha gwika atia marathiite gwika ati marathiite guthikiriria cira wa Tundu Lissu Riure president wa Tanzania Danakenio ni horochio yacoke kwaria ni arariria rauga I really urge our state agencies not to allow children of other countries. Tunawaomba mashirika yetu ya usalama not to allow children of other countries to come and spread their bad manners here. Watoto wasikubali watoto kutoka nchi jirani kuleta tabia mbaya hapa. Ijoroge gori eri. Utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu. He kiuria ndegwa gyo kameciri ni makwa na mukaje tekiria tondu niguo ira uria ndikirutaga na ndikire mundu. Ni ngai wa ndehire thino. Niki gitumaga andu ametagwo activists. Kaingi monekane makenyitanira na opposition maundu-ini. Activists matire undu mwega wikagwo ni thirikari kwao. Mwana wao niguo activists ogi marora kaingi mako kuregana ni uregani ndukaigua undu wiritwo wikitwo mwega ona omwe ni activists kwira kwa tire ni gugana githweri atiriri mugala mwe na haki umpe andu activists ni matumite kugena kindu itagwo room ya andu kwiyaria nindu wa tondu thirikari ni ya kurorwo mugiako thirikari ya kurorwo no ikorwo na excesses nyingi muno na hinyiriria andu tondu thirikari ithuragwo hinyiriria andu ndui thina thirikari guthurwo thina ni guikara utongoria-ini nigetha uhote gwathana ri ni urikora rimwe ukihũthĩra hinya kana ukika maundu matagukenia andu aria maguthurire kana mataguthurire so the best thing ni hindi ya kwina andu taya makaruta wira wa na riri Kamau magakwira atiriri handu gwika uu ni twaregana no ukagĩa na kindu kia gitagwo give and take. I agree with you. They have a advantage. Disadvantage cia andu aya ri ni mahuthagirwo ni other foreign bodies. Dako ndabada kwira fata wao. Guoya wa thirikari kana andu angĩ arĩa magiko matekwenda activists no maigia atiriri nigikorwo ndirenda thirikari na ri no huthire andu ariku so gena ni mithece iri muthece umwe mwega wa gutuma kugia na uigirĩrĩki thirikari-ini muthece ungi wa kugirĩrĩria president kana mutongoria uria wiko arute wira uria kwagĩrĩire tondu no maheo bia ni ikundi kwanja igikoitire ndotongoria waku foreign donors. Yes, so like you saying it's a very delicate balance. Rimwe ni ndiuragite ni kuri activism wa wega
tondu nyona tari hindi ciothe maragia oru kwena oru kwena kwena advantage yao ni riri ni matuma thirikari tige kuhuthira mahinya mayo uria gutagirire citagwo excesses no ringiri no mahuthirwo ni mundu ungirenda guthukia thirikari iyo tari ngorie ri kweri ri tondu ona hindi ya Uhuru mari okuo etiguo ona hindi ya Kibaki mari okuo ona hindi ya Moi na Kenyatta no anga hindi ya muthungu matari kuo ndiu kama mari kuo hindi ya muthungu anga ne oru magitagwo mau activist ri mendete hindi ya kwena mirurungano na hindi ya kwena migomo na hindi kwena maundu maingi muno kana kwena andu akwonania displeasure na thirikari tondu that's how also they make money. Aya good. Ugo niguo mathondekaga mbeca. Ni githukumo ni biashara. Ndio kaingire who funds them. Rubishi shiriki bocoka ugathi ugacikora cikiritwo ni international community. International media houses ciendete maundu ta maya muno. Okay. Tuthi page. No anyita no rukugo ni no uremwo ni kumahura na no uremwo ni kumatetera. Tuthi page 19. Mwaki kuria Gikomba. Oneru nikio ndu ni umakitie tondu tiria mbere kana ria keri ona tiria 10 na ndeto ta cia activist matingiaria matingithie kunyitanira naya tondu ati andu matikumahe international limelight marendere na kamera taru no ngira story ya kiria ya ugo marari Tanzania na maraigatwo ri ikugia na a lot of traction kuria mafrodi ni manager page 19 ni hoturi page 19 tari Gikomba ri ningi kuraheire mwaki kuragire na mwaki muthenya wa kiumia na indo cia mamilioni ma mbeca wa githenji cirahia hena mutumia uretwo Miri Gathoni arendagia iratu tamenya iratu cia milioni 3 iraheire irathira iratu cia ciringi milioni 3 na thina uria wikuo iraheire iratu cia Gathoni irathira arauga I'll have lost everything na kwa jeru mwaki wokire Sunday rucini kama uniguo Saturday niguo andu othe makoragwo magura bero ciukaga ciothe Saturday nigetha ukanjia kwendia Monday riu Gathoni arauga atiriri arakoretwo kwanja atumirwo deposit ni andu kibao nigetha moke moiratu riu ni iraheire riu kumera atia mekwirana atia akoretwo thoko eno miaka 45 na ndari ona hathara teno arauga 2016 noguo nira kahathara kanini ka ngiri 250 mundu retwo Mtwarifu Kibet endagia mai Gikomba arauga atia mundu wa mai araiga mwaki ucio racinire mibaibũ yake yothe rereha mai hari tangini riake ria lita 10,000 riu ndangĩota na athondekaga mbeca ciake na kwendia mai kuri mweri 9 mweri wena ri mweri 9 mweri wena tu mweri wetano Deputy President Kithure Kindiki ni athire Gikomba hindi kwahite kwa mbao na ndironire ni kurako ndironire riu niguo ngwenda kukwira macaria ithiria kwira macaria wa amazing ni andu oraga muno Gikomba ni arandwarire na hau haria hahite aranyonia ni hindi mbao ni hindi andu maracokereria no na gwicokereria ni rikurako upia na ni mweri umwe tu Gikomba kuheagwo muthiru ucio gugako mugugika atia haya riu Kindiki ni athire kuo Deputy President na agiatha borithi na honge ringi cio thuthuria matigire ni metha kihumo kia miaki ino ya Gikomba na Toy Market na atikugirire na kugia na long term solution ya kugiriria future occurrences. Ona meriere ndina thira mwaki. Professor ona tarira cigo cia kwita irarikira ngoro-ini cia nduri ni kwahia kungi. No ni hathara njuru. No riri. Muthoni araiga atiriri. They will not give up. He mundu geragia kumaingata duka-ini icio. No uyo. Wenda akuya ku. Because true to her words, several carpenters were already at the scene battling the dense smoke as they began rebuilding the damaged stalls. Mugashinirwo wacoka kona andu angi maroko na mwaki tari rahora makanjia gwaka storo ingi. Koguo ni tariri ni takwi mundu endaga kumehe kumaingata. We kama uni kunyitanu. Ni imagine uhereirwo ni ndo cia milioni 3 na ni roni. Ngai. Andu mehinya. Andu mehinya wa githenji. Milioni 3 igathie na rucine rumwe. Ngai ni akumuheinge. Na heka ndona gatheti ni ya Business Daily. Ati kuratika fridge na TV ri ni cirogite ngari hari kindu kiria andu marahuthira kuya roni nakio. Naguo. Andu ni maroya maroni muno. Na andu marathi makaneana indo cia nyumba na muno fridge na TV. Ni ugucineana tondu riri no munene fridge muno TV mutikaneana niguo muonaga ino. Kule icagi-ini nakuo maraheana furniture ni ite na mahiũ na mahiũ mundu akanena mburi kana akaigirira ng'ombe yake kindu gya kuheo roni ng'ombe njega ni tabia cigana ngiri kukuringana yake pedigiri kuma ngiri 250 guthi na iguru ng'ombe njega ng'ombe iremenya no ni kuri ng'ombe cia kuma ngiri 80
girigana ria 50 nimuruta mahego ni kandere itagwo Ken Ngugi the farmer kana Njoka wa Githunguri nda kuria ng'ombe ni iraiywo muno na igathĩnjwo na nyama icio iriagwo guku Nairobi thoko itagwo Bama ciagwo na kuyuka kwendio guku no ni ndungimenya ni yaku ng'ombe yathĩnjwo ndungimenya ungirwo nyama ni yaku no imenyeke kũngĩtuĩka nyama ciothe cikuma gĩthĩnjĩro kĩmwe no kũmenyeke ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũrĩtwo kwao no rĩtwo nĩ biacara nene na maũndũ maya maingĩ makoragwo marĩ ma andũ aya nene ona ng'ombe icio igua nĩ iraiywo rĩ ti andũ ũguo maiyaga kana maithagia ũici ũcio twarithagio na mbere nĩ andũ anene Njoroge ya mwisho nigetha tuikirie tondu ino sana tukumithira ndeka 5 Njoroge mandukangwete ritwa ni ndigeta ku blame ni agronomist ndagi blame potato farmers ndagi blame arimi a waru tondu kuria gwikite ri remember kwena lack of qualified agronomist agutrain arimi ndawa iria magire kuhuthira mugacoka gwatuika atiriri ndawa ici cia tunyamu tukona tuo iria cikaraga waru-inĩ yo ona yarikia kuhurwo ndawa rugakora atiriri kwi waru yaheirwo ritwo ndawa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mahinda marĩa magĩrĩire no arika nyamũ etagwo post harvest interval iyo nĩ yakuga atiriri no hure ndawa no yarikia thikũ icio ciĩrĩtwo rĩ no ihũthĩke kũrĩo no gakora ndawa icio cirĩ na residue iratiga ĩngĩthũkia mũndũ nginya thutha wa mĩeri ndawa icio ciumaga kũ ndĩtikio ndakuria pest control matikigirie cingĩre kũrĩa ciumaga rĩ mũtigirie tugucokereria na ngathĩti The Standard ĩrĩa ĩreta president ruthless ruthless nĩ mũndũ ũtarĩ tha Ultimate bucket list adventure, View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Wow, wagenia biũ. No uthondeke karũgano kega, ucenjagia rangi kũringana na maũndũ ũrĩa marathi na ũrĩa kũhana, ũkaheana ng'ano, ũkahenania na andũ othe nĩ maramenya kĩrĩa ũrenda.
waru etagwo mushunuro ti mucono nä ngũkũ waru itarĩ ngũrĩrĩru nĩ mũcũnũro wa waru koguo ona ngwĩciria nĩguo nekaga ndĩngĩhota ĩkĩhutania na gĩko ĩgaconoka ĩkauma ĩrĩa tũrĩaga ya thĩinĩ na nĩ waru nĩ hĩhagio na nderagwatĩ ti ũru kũrĩa nginya rũkothi rũu kĩrĩa waru no ũmĩrĩe waru no ũmĩhĩhie waru no ũmĩtherũkie no ũmĩkarange na no ũmĩruge mũkimo na no ũmĩcoke ũmĩtue chips yes no ũmĩcoke ũmĩtue crisps one waru nĩ thondekaga njohi kana mũtumbo ndiye ndaigua njohi ya waru nĩ kũrĩ ĩyo ndigwĩte thondekaga vodka ũngĩthiĩ kũrĩa Russia rĩ kũnyuanyuaga no research ũkĩrĩ mũcami wayo ũcamĩte waru gũtirĩ kĩndũ tangĩthondeka reke tũmũramũre ngathĩti nĩgetha Owen Ndung'u wa Wanjiku oke arauma kũrĩa Kikuyu na andũ a Kikuyu nĩ mamũĩ nĩ mũndũ ũkoretwo US matukũ maingĩ ũguo nĩ akũmenyeka ngathĩti ya The Standard wa Gĩthĩnji ĩroiga atĩrĩrĩ ĩracokera ndeteire tũkugĩte Nation no kĩrĩa yeka rĩ yauga president nĩ ruthless nĩ yamũtuĩra nĩ yamũtuĩra atĩ ndarĩ tha nĩ yamũcirithia yamũtuĩra na yona twĩna mũtongoria ũtarĩ tha haya rĩu ĩyo tũthiĩ page 3 Kamau nĩ sawa nĩ ngwĩka ũrĩa woiga tondũ icio cia ruthless rĩ nĩcio no maũndũ mau president ĩkĩte rĩ nĩmo tũiga ngathĩti-inĩ ya Nation nĩguo rĩu niĩ ndĩrenda tũthiĩ page 3 na mũthikĩrĩrie wega bibiũ na kĩrĩa nĩ andũ arĩa makoragwo platforms ciĩtagwo TikTok, Facebook, WhatsApp na YouTube tũgũthikĩrĩrie mũno TikTok, Facebook, WhatsApp kanyandĩke WhatsApp YouTube nĩ ngoragwo WhatsApp imaramari iria ciendaga kũnyamaria ciana citũ na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ na kũmahũthĩra na njĩra ta ĩyo rĩ nĩ cimenyete kũu nĩ gĩtumĩro tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau ũthuthuria ũrekereirio nĩ andũ maretwo Zana Africa na gĩkundi kĩngĩ gĩa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ cia ciana nĩ atĩ there is a disturbing increase in online sexual exploitation and abuse of children with intellectual disabilities in Kenya. No tuna tuhotu gakoragwo gatirahota kunyithania maundu ni ngorwa ta dyslexia ndangigwa mena itagwatia kuya akorwo na thino cio wa meciria ni kuriganira ronera yani ke ena wathe ucio wa meciria ni tora turahuthirwo uru muno aiya kwina mitego miuru muno ngoma ayurite kugwa Facebook, TikTok, YouTube na WhatsApp ngoma uranyarira ciana roho muru wa kunyarira ciana maundu ma kuonana kĩmwĩrĩ roho muru muno we TikTok, Facebook, WhatsApp na YouTube ni tobe twetekiria atiriri online connectivity nire benefits nyingi but it also exposes children to significant risks hari mwana njorogeri hatire benefit hari mwana ni ugwati niguo muingi Bethe gutikindu mwana agire gukorwo na kio mwana ara benefit na kia tinda hau TikTok yo mwana reka tia TikTok mwana utakiti meka 16 riu kiria mkukurekwo ri ni waganu we kumwingi muno kuna kindu kiretwo blackmail online into engaging in sexual acts kana jeroga ni karero gatume bicha ke ndithi karero atiriri we nyumba kwina mundu anti thie bafu na thimu oya bicha ogithamba nituguikiria gifts nega tiwe you know the kid is very innocent gakero we hutie tutumire bicha icio video icio ni andu aganu roho mu video na riu ikiritwo kuria rurayo nagwo ni maramari ngeire hage ne mwago we haha wa kuona bicha icio na video icio tigai gututhukiria ciana inywe mwe ruraya muciari ni tukwenda urore kiria mwana waku areka online niki areka na thimu niki areka na thimu yake ri thie kindu gitagwo history history rore kuria aguothe ekurorete niki ekuroraga no menye niki amenya tondu ninge thimu tutingihota kumagiria ciana cia riu ndungeta gucigiria thimu tondu ndwetinda nayo marathoma nacio by the way maundu marathoma nacio no mundu no abro Kenya muici kira wikiraga riri wikiraga parental controls ugekira ati thimu ino ri nitinda na mwana ona nikuragia mwana aku no miaka igana ru content ile yothe regeragia ku download ikarega ndingirega atari na password koguo twita ciari ri tondu ciana ni irabatara thimu cikumenya maundu mere matatu ma thukuru ri tuoye thimu to broke woko kwa roho uyu muru block kama ciana citu ni ira abuse online it's very very sad na you may hepeji tu heno twaruga kaga ne kure hede to icio kama umutumia witagwo kana mutongoria witagwo tuge komenta mutongoria witagwo Gloria Oruobare
kwata kunyitana ni araingatirwo kuma kiama kia UDA na hota gutegete yake gya Senate wa kwamurwo Oruoba ne onekire athiete igongona ria Fred Matiang'i kuria Githii na akioneka akimwamukira kuria JKIA na ni wa kiama kia UDA na ni wa kwamurwo ti wa guthurwo ni ekurutunga orio akiaria uru na ni arakuruhanagio na mawira gutari uyu ni akuruhanitio no horo wa gutwara andu ruraya mawira gutari uririkanage uguo uyu Oruoba okay na no arathigagirwo gukorwo tena mitugo miagiriru ya bunge niguo gathiti iraiga tondu kurati katiriri she was previously suspended from the Senate for 79 days for allegedly breaching parliamentary conduct tukireire tondu mamothe tukwaritie page 6 ire kai niki Mathare kai korari na mwaki ningi tugo twathoma rugano ru ya kai miaki no ya Nairobi ati andu atano marakuire Mathare ni nyumba yao kuhia kwa hire Sunday tuko kwa he Sunday tuko andu atano magikua ciana ithatu na thuria na andu eri agima na andu ingi magigurara na indo nyingi muno ikihia you know sometimes you wonder okay ni genaga muno tondu riri nona matura mau ma Mathare Korogoco Gibira na kiri ni maheaga andu uikaro no ni macoka makaiga andu ugwati ni munene tondu nyumba tu ni tukuhaniririe muno ndigo ati ona ngari cia guthi kwaria mwaki ni cianaga thina andu ikomire it's very very sad atano marathire uguo ni ndato itari njaga the firefighters came late people had already perished if a fire station was nearby some of these things could have been avoided tuthi page 12 no wajira mukuru kwa jenga ni kurako nginya fire station na kurako nginya ni umuthe niguo marahingũrĩrwo andu nyumba cia mbere 1080 umuthe mekorwo makinengerwo nyumba icio ciakĩtwo wega muno mukuru kwa Rufeni kwa jenga na kuria Marigo-ini rugama page 8 hanini hekarugano rwe hau kado dona page 18 hau hekarugano dona kado page 8 sorry page 8 kurati katrere kurai na domestic dispute page 8 haria kado tamaka kurekiria atiriri kuria Meru andu eri maratemana na ruhiu andu anyi no omwe andu anyi no omwe ri na maroranagia ki muthwa nona muthwa kamariaga muthwa ri uyu kwena muthwa raingirite manhole riu arathia ku harvest kweheria nigetha wiki ati marajia kurania na tisia na tondu tariu omwe ri ena miaka 48 no cio ngia na miaka 57 no menya dispute rajiririe ha when Ngoge confronted Kimathi's 9-year-old son who was harvesting termites from a manhole ni mwana orake niyo ni muthwa wiki arathi gucimba muthwa ayo brothers irarwa ciroragana aramuguthire na aramutemire na kiria machete ni rohio machete ni rohio katari rohio roru muno kai riu ri muthuri wa miaka 48 nonge wa miaka 57 wantu tikinyeti miaka yo ithui maroragana kuria Meru ni undu wa mwana guthi githwa-ini na kwa tikati kahiga kona kori ni karateithiri baba wa kuraga brother yake ona kone kanyite uko motoro wako no wacenjia kaimana riu andu moranagia ki tondu tumwe ongirora ri he undu ungi tigithwa hena muku ukoretwo ho matuko maingi my brothers riu kiondu giki kirumena kiho gikoretwo ho ri riu kiraumukaneire haha ni tore Njoroge mungitura na sori gukuhuthira uture kwanyu mutaranagirie na your brother muthenya umwe your brother akunye ciko waku amwirehera haha na wone uti gukunywo gwatuma ni kaundu karia tutoona ni kaundu karia ti mwana gukunywo riu hindi ugira mathio kure twajie kurwa ti gukunywo gwa gutura gukunywo niki gwatio page 12 turekie Mr. Githenji that is where I am Kenyo kia guide how page K 12 weka wega cukuru ile ona thina ni ndiwe githomo giki tukoimerera nako tondu ni merwo macoka thukuru ri mbeca itire iraneano ti kana tamu no ni guthomeka na ni tamu ya bata muno eno ya eti tamu ya keri thukuru no metereire gutumirwo mbeca na mundu uraria haha ri na ndierega kumuona guku ndi nike mutamwitaga ri etagwo Muthoni Ouko tutirigite kumuona haha Muthoni Ouko ni agiria kindu kiaga muno kiretwo Tunza Mtoto Coalition mujetira Muthoni wa Ouko ni endete uhoro uyu wa githomo muno ni ndetwaragia na passion ni arauga ati kwina thina macukuru-ini nondu wa mbeca gucererwo na githomo kirorete kuharagana haya kama we ndio rajirite atiriri
barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru rĩ nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ hau rũgongo biũ na ĩkwanjia gwakwo kuma mweri wa mũgwanja yoima haha Rironi rĩ ĩno ũĩ wa Rironi by the way thuku wa Nyaguthi Rironi no tuwe wa Rironi thuku wa Oco gwake nĩ ha nĩ rari thuku wa Oco ndio nĩ wako wa miene ĩyo nĩ tukwenda twethe mũndũ mwa Rironi tũmũgwetanagia na bara ĩno by the way wa Rironi nĩkũratuĩka atĩrĩrĩ harĩa Kĩnamba rĩ nĩ harĩ Kĩnamba hau kĩanda ũtanakinya Naivasha Maraigu-cwe hau niho ningi andu marakwira muno barabara no mĩũru nona Naivasha Maraigu-cu nĩ ũgĩcoka na mwena nĩ ũgĩcoka tũracoka na rĩrĩ nona wakinya harĩa Naivasha harĩa petrol station inĩ ĩrĩa ĩgumo kana toka nĩ shell hau he bara tonyete on your right rĩu nĩ wa divert ningĩ kuma bara ĩno nene he bara ĩrakirwo njerũ bara njega mũno nĩ thirikari ya Uhuru ithite kanyitana na bara ĩrĩa ya engineer kũu rĩu tũthiĩte na mũrũngarũ rĩu he handũ etagwo Kĩnamba rĩu hau na hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara correct ati according to the residents of Kĩnamba more than 20 people including school going children have been hit by speeding vehicles. Luke ni hanirerwa atiriri ekire speed bumps ekire bumps na ekire proper road signage tondu bara yo ni smooth dika ni megerete ndirika kumegera ai gatariga bara smooth gatite gakekere haria koinange kagereire riri kwa mundu uthomaga mohoro kwa muci wotu ni gotana asha tagotena no ainaga Inoro FM moga ithira yes kwa hau hetagwo riri hau hetagwo Githabai Githabai ru bara o ikurukite nayo guo ugaikuruka riu haria gwikinya haria Kĩnamba ri katari hohoru na nikamunyororoko kega muno hata gutuma gathie kwa weekend ni bara njega by the way yakirwo ni president Uhuru ni ngothie kwa ndimi ona weekend good road no riu no igwa andu maraiga atia ikirwo signage njega nigetha andu matigagĩkwire hau naguo reka tukinyia gatheti hau amune ndona Owen Ndung'u wa Wanjikũ nĩ akinya kuma kũrĩa Kikuyu niguo na ndikana uma Kikuyu thaa ici kana uma US no nĩ mũndũ gũkĩmenyekana mũno kũrĩa matũra-inĩ ma Kikuyu na Kiambu gĩothe oke twari ũhoro wa ũteti wa ciama no thome message ĩmwe njega mũndũ tagwo Thuo Wilson oni expert wa IT anjĩra atĩrĩrĩ ungenda ku block explicit content on your phone or home internet he undu mundu acenjagia he nyamu citagwo DNS ugacenjia kuma 1113 ukamitua 1.0.0.3 he namba ciake etagwo Thuo riu ucenjia nginya riri nona wanga ni wikirite wifi kana wikirite etagwo Thuo Wilson ni mutaramu wa IT nikuhe namba icio nikuhe namba yake nigetha ucenjie nginya DNS etawo DNS wa message oguo ri guti mundu ngia kindu giothe gutire mwana ndangithio ne toro a download kana athie site ya waganu ona maundu matare mega thendio muno Thuo ni tugukorwo na PS wa maundu metagwo riri PS wa mathako witagwo Elijah Mwangi tha retha igire uguo na kindu 20 thendio muno njetekeria na nie tucire na Owen Ndung'u wa Wanjikũ maundu megie uteti uria wikaire gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ marangeria atĩrĩrĩ hwaĩ ngĩmũthikĩrĩria Njoroge nona thĩna ũrĩa wĩnaguo thĩna waku ũndũ ũrĩa ũrakũgia mbegũ ya kĩhonia kĩa ũndũ ũrĩa ũrakũgia ĩrĩ o hau thĩna-inĩ ũrĩa wĩnaguo thengio mũno we watindania na ithuĩ tũkĩmũramũra ngathĩti nĩ waigua Kamau akwĩra wona thĩna ũcarie solution watonga o hau kĩndũ kĩngĩ yes